Thikũ ĩmwe thutha wa thirikari ya Kenya Kwanza gũkũngũĩra mĩaka ĩrĩ ya wathani, mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka nĩagĩire kĩene wathani ũyũ akiuga gũtirĩ kĩndũ kĩega ũreheire mũingĩ wa bũrũri, makĩria kuona kĩhĩri gĩa tabarĩra cia ũkũria na ũthii wa na mbere iria meranĩire itirĩ ciahingio na gũtirĩ na ndariri cia kũhingio. I said below average. And if there was any election, I think they know they are out. That's why they are trying to come up with divisive, diversionary tactics to see whether they can, out of desperation, to see whether they can gain some relevance. Out of 10, I think we give them 2. Kalonzo ũrĩa ũtabanirie gĩikaro na atongoria a arutwo kuma universities na college cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri ahinyĩrĩirie thirikari ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra njĩra itiganĩte cia kweheria maitho na meciria ma Kenya kuma kũrĩ ũtungata wayo gũkũ akĩgweta gĩko kĩa ica ikuhĩ kĩa ambunge amwe a gĩtarũ gĩkĩ kwamũka mũnini wa president Rigathĩ Gachagua ta igeria rĩa kũgayũkania mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ. To think you can divide the mountain into east and west just to gain political advantage. Now, the owners of the mountain, I'm sure, will stand and answer you, particularly the young ones. They are looking beyond the mountain. They are looking at the whole country. The Gen Zs are everywhere. Kũringana na Kalonzo, aingĩ a ambunge aya makoretwo makĩhũthĩrwo kũgayũkania mũingĩ wa Mount Kenya nĩo maikirie kura kũhĩtũkia watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ. Mbere ĩyo ũcokete gũteanĩrio kumana na ũregani mũnene kuma kũrĩ mũingĩ wa bũrũri noguo rĩrĩ no igeria marĩ narĩo rĩa kũgeria gwĩtĩkĩrĩka rĩngĩ nĩ mũingĩ wa Kenya. The people who are talking about dividing the mountain, by the way, are the same people who voted yes for the finance bill. Okay? So now they are looking for relevance. These are diversionary tactics. The issue of them going home, anybody who voted yes, Kenyans will never forget. Ciĩgiĩ mũbango wa thirikari kũhe kambuni ya Adani kuma bũrũri wa India kandarathi ya kwerũhia na kũramata kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA. Kalonzo athingatire thirikari kũũteanĩria ũrĩ wothe kuona nĩ ĩremetwo kũiguithia mũingĩ wa Kenya wega wayo. You cannot operate in secrecy. I've seen the CS in charge of transport saying, oh, in response to the protests, we are now going to do public participation. We withdraw the whole damn thing and then talk to Kenyans, because Kenyans will not have that deal. Hau kabere Kalonzo arokire thoko-inĩ ya Wakulima gũkũ Nairobi kũrĩa amenereirie mũbango wa thirikari ya kaunti ya Nairobi wa gũthamia endia thoko-inĩ ĩno akiuga nĩ mũgarũ na wendi wao gũkũ ehĩtire gũthiĩ igoti-inĩ kũrũgamia mũbango ũyũ. Usikubali kutolewa chakula kwa mdomo na mtu mwingine. Tumeshaona hii ni serikali ya wadanganyifu, watu wa kujipiga kifua, si ndio? Msikubali kupelekwa Kayole, Kayole kuko na watu wengine huko. Sababu badala ya kupeleka watu Kayole wangetengeneza this 5.5 acres Muthurwa, kila mtu aone mahali iko sawasawa. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.